Thangi muno ni undu wa gutikira gutwarana na ithuĩ ni mwarikia kuigua uhoro wa thuguri ya mabũrũri ma nanja na bũrũri wa Kenya iria mareherwo ni Kamau wa Kang'ethe mena muthuri ucio gwitwo George Bogo. Riu tũingĩrĩra pati ya kerĩ kana gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Twĩna maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie gũkũ thĩinĩ wa studio mũthenya ũmũthĩ twĩna Katempa. Katempa nĩ gũkorwo agĩtunia rwĩmbo rwake rwĩtagwo Kawĩra na DJ Russian nĩ tũkũmenya etagwo Russian nĩ ũndũ wa kĩ. No thaa ici reke twambe tũkũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ na nĩguo tũthikĩrĩrie rũgano rwa kanda no twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio etagwo Gregory Muchiri. Andũ a kũrĩa Kĩrigiti nĩ mamũĩ wega mũno na makĩria andũ a Kiambu na andũ a Murang'a tondũ anathiĩ kũruta wĩra kũu ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ndawa cia kũrebia tondũ we amenyuaga agakoma nayo agaikara nayo agokĩra akakĩnyua akanyua agĩkoma na rũcinĩ agĩũkĩra agathiĩ na mbere na gũtindĩka kũmenywo ndũrĩ ndũngĩ arutaga. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ mũndũ ũrimĩte handũ haraihu na agatuĩka wa gũteithĩrĩria andũ arĩa maragio nĩ thĩna ũcio wa kũnyua njohi. Ũkorwo na kĩũria kana woni namba itũ SMS nĩ 2288 kana no nyandĩkĩre Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji na gĩkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku o rĩrĩa na mbere gũtũkinyĩra gũkũ thĩinĩ wa studio. Katinta mũgeni witũ ũgeni etagwo Gregory no geithio nginya nĩ akĩrũkũ mwathoma na kũrĩa Kanunga. Kĩrũkũ nĩ ndamuona kũrĩa Kanunga High School. Njĩra amamwetereire mũno kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru nĩ kwega mũno. Gregory Muchiri. Gregory Muchiri wa Peter Muchora. Wa Muchora. Kwanyu nĩ Kĩrigiti ha? Witũ nĩ Kĩrigiti hau Kĩrigiti Stadium. Twĩ gatagatĩ ga approved Kĩrigiti approved. Yani landmark iria cio nĩ Kiambu High School, Kĩrigiti approved na Kĩrigiti Stadium. Hau gĩtagatĩ-inĩ kĩu. Wa mumu ya Kĩrigiti ndĩramĩona ndĩrona Kiambu High na ngacoka ngona kĩharo gĩa Kĩrigiti. Hau gĩtagatĩ-inĩ kĩu rĩu. Ta twĩre ũtũũro waku wanjĩrĩirie atĩa wathomagĩra kũ? Okay, primary ndambĩrĩirie Rĩambai primary. Ngiuma ngĩthiĩ Kiu River primary. Ngiuma kũu ngĩrĩkĩria Chief Wandie. Rĩu ũcoka ũgĩthiĩ high school. Ndekire wega mũno ndarĩ mwana mũgĩ nĩ ndekire wega ngĩtwo Kanunga High School kũrĩa ndathire form 1 nginya form 4. No kĩrĩkia na ngĩrĩkia kũrĩa itarĩkirie kũrĩa ndanjĩrĩirio mathĩna maingĩ mũno na ngĩrĩkia na mathĩna maingĩ. No twĩre hanini wĩ high school ũrĩa kwahanaga wanjĩrĩirie gwĩkorera na thĩna wa kũhũthĩra drugs rĩ? Okay, ndaingĩra high school Kanunga rĩ nĩ ndakorire hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na uniform maita merĩ, kwarĩ na iria cia green na kwarĩ na ici brown, twarĩa kerĩ gwĩkĩra ici cia cenjirio. Rĩu koguo arĩa mekĩraga green marĩ andũ anene tukuku nĩkuo ndanjire kuona arutwo mena nderu na kĩ na tarũ indo ta thigara matiahithaga makĩnyua nĩ moka marĩa rĩu no ithuĩ rĩu nĩ tondũ hathiĩte acio mareko maime nĩgetha ithuĩ tũkorwo nĩ ithuĩ tũgũkorwo na discipline thukuru ĩyo. No rĩu acio form 4 kwĩ andũ twamenyanaga akuma Rĩabai na nĩ mwanyua njohi rĩu nĩo ma introducire. Tarũ nĩ ndirikana mũthenya wakwa wa mbere kũnyua njohi ndaheirwo nĩ mwanake wa Rĩabai twĩ preps. Yani ũrĩa andũ mathiaga DH kuona TV mkwĩ weekend na ngĩigua nĩ ndaigua ndĩ haĩ ngĩigua gacohi kahana gatĩa karĩ gacohi ka mũthemba ũyũ no rikana yarĩ mũng'arĩ tondũ ndacokire kũmenya nginya kũrĩa yarĩ cang'ara tondũ ndacokire kũmenya nginya kũrĩa agũragwo tondũ nĩ ndacokire kwanjia gũthiĩ kwĩgĩragĩra ona niĩ kuo. Tondũ wanyua rĩa mbere ndaiguire ndũrũ? Nĩ ndaiguire ndũrũ no rĩu kawega karĩa kĩũndũ kĩu ndacokire ngĩigua rĩ kĩũndũ kĩu kĩega rĩ nĩ ndaiguire nĩ kĩndũ kĩngĩtũma njikare ndĩ mũndũ mũkenu na kuona rĩu andũ nĩ maramĩnyua nĩ ranyuo ũgĩthiĩ rĩu nginya ũkĩmenyera. Rĩu ngĩthiĩ rĩu by the time ndakinyaga form 2 rĩ nĩ warĩ form 1? Form 1 na nĩguo rĩu ndanjirie form 1 ngĩingatwo nĩ mũgomo wa mbere second term ũbangĩtwo mũgomo no nĩ ndarĩ involved tondũ nĩ ndarutĩte nginya mbeca. Rĩrĩa kwanyitĩkanire gweka uchunguzi nĩ ndanyitĩkire ndĩho no rĩu BOG nĩ yanjiguĩrĩire tondũ ndarĩ form 1 na ngĩtĩkĩrio gũcoka. Rĩu ndĩ form 2 nĩguo maica mathire makĩritũha makĩria tondũ nĩ gwathire tũkĩanjia kũrugaga njohi thukuru. Kwĩna andũ mekaga home science makaiya cukari na ithuĩ tũkaima na pineapples mũciĩ. Nyuĩ mwarĩ ndĩ? Nĩ twarĩ boarding rĩu tũkĩhingũra thukuru andũ magoka na mainabu yeast. By the way ona yeast yarutagwo kũu kwa home science na cukari tũgathondeka njohi ya pineapples nĩ tũkanyua ma weekend. Rĩu mũmĩthondekaga atĩa? Nĩ kũferment rĩu tũkahũrithania cukari na mainabu mau tũgekĩra maĩ tũgekĩra yeast rĩu tũgacoka tũkaiga thikũ cigana ũna ĩkahĩa. Na mũkũiga kũ? Tũkũiga kũu dormitory. Rĩu ithuĩ weekend tũgũkorwo tũrĩa andũ mareka atĩ mũno. Na maũndũ mũno ona ta mekagwo na kamĩra tondũ no tũrathiĩ na mbere na rũgano rwaku no mekagwo na tũmũthĩ? Ona tũmũthĩ marĩ o kuo no rĩu marekwo na njĩra ingĩ tofauti. Nĩ rĩu ona drugs nĩ cingĩhĩte mũno na kĩrĩa mathukuru indo imwe cirathondekwo na ndũngĩmenya tondũ citirĩ na mĩrukĩ. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwamenyekaga nĩ twamenya ithuĩ enyewe waigua yahingũrwo ndomu nĩ ũkũigua nĩ kwanunga
riu nyamu iria cirahuthirwo ingi citire na harufu kwina indo ingi ciratumaniririo nacio riu cikahi no riu ni it's a bit ni tricky haya riu wagithondeka nginya watuika riu to kunywa nginya kuruga no amenya kuruga riu ni ndamenya nginya kuruga twi high school ino ya kuruga ningi ni yathi yarehe thina twaigua ti njega ningi ni ti nduru twanjia kugira ku gicagi Kanunga twagiraga njohi eto gasoline twaringagia njiki imwe ya mai yaringagio na njiki imwe ya njohi yaringagio na njiki kenda cia mai nigetha dilute niyo yetagwo twahoranagia na bado na wa dilute ugo no kindu kiruru muno riu koguo ni twathire tukianjia nginya kunyua thigara kuu turi ku secondary riu no akiona riu kwina riu kinyua guo ri kwina mitugo iguka irehane na maundu maya ni twathia tukanyua bia citu cigathira tukanjia kuiya cia yangi tukaiya mirenge tugathie kwendia ku gicagi tukuiya mathabuni tuthie twendie ku gicagi na ringi ni tukunyitwo turite tana nyitwo maita maingi ukona ni turaingatwo kagire waya na ndio nginya kwanyu mutirigite no riu muciari ringi makuburi ki riu ukona muturire ni urathio karituha no riu munyakora ndari naguo ri twaingatwo ri mami tu ni okaga akarira headmaster muno aingi makaingatwo for good no ni akanjugwira thaka he last warning riu ukahe o hindi ciothe weragwo ni last warning he last warning riu head principal akinyira akinjita office akinjira riu ngirego riri ni ni ngurekia urikie thukuru tondu ndakuingata haha guthie gukua ni ni nguhinyaniriria nawe guku thukuru urikie at least ona ugakwire na kuunja arutwo arĩa angĩ makwĩraga atia na magũtuĩte atia riu arutwo arĩa angĩ kuma njĩtaga babu kana guka tondu riu nginya ng'ano ni ndagana in fact ng'ano cia iria cia hindi ya ng'ano ya Kinya festival ni ndari mugani uria wari muhiu muno guku county ya Kiambu haya ni wakirikia thukuru ndarikia na mathina maingi muno ndikuhituka muno na ndikugwa ndiku gatagati-ini no nurarikana haria wari muge muno kirikia ngirikia thukuru in fact Kanunga gwathio ni andu ogi tondu KCP ndarenga namba 3 primary ya riu Kanunga niyo yari dream school yakwa tondu ni ndona makihura mubira mwega ngamadi maya na moka riu ngona marahanda thukuru ciothe riu koguo ni ndaigaga ndarikia ngenda gwitwo Kanunga na iria ndonire marwa ngiuga ni kiroto kia hinga litro ndiamenyaga ati ndathie kwanjiriria mathina makwa na haya warikia thukuru riu nduri na mundu urakuria maisha ma mundu urenda kuhuthira dawa cia kulevya na drugs na makiria nginya njohi utari na mundu urakuria gicagi mahana atia especially na kirigiti ni haritu tondu rira ndaimire thukuru tita kuria thukuru ndahitanaga na ni ari mutwe na ari angi twakoragwo nao riu kuria niwe na thirikari riu kuria ndathire nginyitana na andu aria manyuaga tukianjia kunyua riu nani kigerio kima family ni yageririe muno kugeria uria manginduga manginyitirira taru computers kianjia gwikwo ndari umwe aria ma sponsored ni World Bank guthie gucieka no riu kuria ndakinyanitie no horo wa njohi ni ndaingatirwo wiki ya keri na ni undu wa mitugo ira ndari nayo ku kirathi ndiroka ndi muru na kurumana na ki ngingatwo ngigerio family o yo kigeria muno ku ndwaro wira wa uthigari wa AP ngithii na ngatwaro ma interview na ki no ruhoro wa njohi naguo ngithii ukindehera thina ngagerio riu gwikwo maundu mothe nginya gutwarwo kwa public works ngiono kana nguruta wira ndari ho mweri wa mbere ndiacokire wira ucio ndanyure ngiriganwo kana ni guthiagwo wira riu ni makorirwo magisturagwo nani ndero thie thukuru course iria ngwenda ngathii ngetumwo nginya Kisti thukuru ngire maratathi ngathii kuo ndakinya kuo ngoya maratathi no ndoka riu na makaga bata wakwa tondu ndiroka kuheana report nginya ndi muriu riu gwathire gwikinya handu ngikorwo ndi deep thiini wa alcoholism na niho ndokire ngianjia kuingira wira-ini wa miako mundu wa moko riu ringi kuria ni uraigirwo mbia nginya weekend ukona riu murabindwo muiye thimiti mukendie nigetha muone mbia cia kunywa guku gitagati-ini wira ucio ni wathire ukirema tondu riu andu ni marona riu tuiyaga mathimiti tukianjia mawira mangi magikoru tukinyitana kurubu riu ku exhaust cioro riu ukonaga kioro kihura handu haitinga andu acio ni mareta anake tothi tukaruta tukahiombia tugatinda tukinyua muthenya ukona riu ningi ngiaingirira riu tukora ku mucii ni ndirendia nguku cia mami indo ciakwa ndingiagire kindu kiega ni kwendia riu ngikinya handu riu ngikorwo ndi deep in alcoholism to a point that riu ndingiahotire gu survive itekunyua ni ndakinya point ngona riu ni lose control piu no riu ndatuikite powerless undu ati riu ndingiahotire ni kuinaina ringi ndi toro no nginya urute roko ya no nginya ucio ni undu ngiakorwo iho na hatiri undu itangiekire nigetha ndute roko gwikinya handu ndaturaga ni kunyua na ndanyua nigetha ndure ni kuinaina iroto njuru ni ndaima ni ndakira nginya utuku thaa 8 ngawo kuma kirigiti nginya githogoro guthie gwetha njohi ringi nginya thaa 9 haria ngurumukira ringi ni wagire mbia ngoya kindu kiria gihakuhi na ni nikio ngwendia
Rĩngĩ ngokĩra rĩngĩ ũtukũ njagĩte nginya ngaigua nyotete ngathiĩ ha ng'ombe ngainamĩra mũharatĩ nĩ maĩ mau ndĩranyua. Ma ng'ombe? Nganyua nginya na nyeki tondũ ndaigua rĩu nĩ ngũkua. Ũkona rĩu nĩ ndĩrona yes rĩu nĩ kũũru no ndingĩhota kwĩruta handũ hau. Nĩ ũrona ũrĩa ũreka ti wega. Ona andũ nĩ marakwĩra. No rĩu nayo bamĩrĩ gũkũ no maithori ĩraita tondũ ũrĩa ndĩmanyariirire nĩũ ndoka ndĩ mũrĩu. Ndokaga nĩ mbara kurumana nĩ ndũire na kũu bara rĩngĩ ndirakinya ndĩrarara kĩharo gĩa Kĩrigiti rĩngĩ kũu bara nĩ ngũire bara rĩu ndona nginya nĩ ndũire nĩ honirwo ngakinya handũ rĩu nginya ngĩagĩra mwĩrĩ wakwa bata na ngĩagĩra bata. Tau nĩ ndirikana ona hĩndĩ ndetemete ngĩthondekera cũcũ ngĩcehera cũcũ mũtĩ ngĩtema iru no ndaheo mbia cia gũthiĩ thibitarĩ ndathiĩ nganyua arata tũkagũra cindano na uthi ngatumwo. Rĩu ũkona rĩu nĩ ta ngũrũkire ruto maũndũ. Igego rĩrĩa athire kwanja? Igego twahũranire na mũndũ hendi ngĩmũgũtha mũtwe yani nĩ ihenya-inĩ tũingĩrĩte mũberethi-inĩ. Mũberethi ĩno yumĩte na gũkũ Mũrang'a. Ĩrĩa harĩa ndathi-inĩ? Rĩu tũingĩrĩte mũberethi nĩ twathiĩ twagana tũkaingĩra mũberethi thĩinĩ tũkaingĩra na kũrĩa bai tũkaimĩra thathi-inĩ. Hau guothe ũkagera maĩ rungu? Tũgerete kũu rungu. Wĩna maĩ? Ndũrĩ na maĩ thaa icio nĩ ũgĩkĩrwo rĩu wekĩragwo na faces na makĩre ũguo. Rĩu tũkagera kũu rungu tũgathiĩ tũkagana mwena ũyũ tũgacoka mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu nĩ kwagĩire rĩu amwe maimĩte mwena ũna na mwena ũyũ aya mwana gũkũ makĩenyerio na ithuĩ nĩ gũka tũkĩte. Rĩu tũkire mokĩte ihenya na ithuĩ tũkĩte nĩ mwathia mũkumĩrĩire tũka tũhũranĩte nake. Kai na kwĩna nduma? Kwarĩ nduma no rĩu twathiĩ handũ he andũ twathiĩ tũgakinya kũrĩa kwĩna nyamũ ici breather. Rĩu tũkareraga ũtheri hau. Rĩu ningĩ tũgathiĩ tũgakinya handũ rĩu harĩa ũkuona kamũtheri harĩa mũico harĩa mũgũthiĩ kumĩrĩra. Nĩ maũndũ maingĩ. Haya rĩu nĩ twagĩũka nĩ ũingĩrire mũno rĩu nĩ ũingĩrire irima-inĩ rĩrĩ. Ndia imagine ta irima rĩa kĩoro watonya thĩinĩ na rĩtirĩ na nginya cia kuma. Rĩu bamĩrĩ nayo rĩu nĩ ũrĩa ndĩmanyaririre rĩ rĩu makona rĩu nĩ magire hope na niĩ imagine tondũ rĩu ndarĩ first born kahĩĩ na nĩ niĩ tondũ baba itũ nĩ akuire ndĩ mũnini rĩ nĩ niĩ ndarĩ marorete igũrũ njoe rũrũ ya baba witũ. Nona rĩu maranjĩrorera ngĩũra maranyona ngĩkua nĩ njohi tondũ rĩu akinyĩte handũ rĩu makanjia kũhoya Ngai makaiga atĩ ona kaba ũgĩkuĩte tũkĩrĩre thikũ cigana ũna tũgũthike handũ ha rĩu ũkorwo na mathĩna maya wĩ namo maya ũratũthĩnĩra na ithuĩ tũkorwo tũgĩthĩnĩka ũguo tũrathĩnĩka. Toguo kire gwikinya handu nginya sister ciakwa rĩu nĩ cirenda gũka mũciĩ. Rĩu mami nao nĩ athĩnĩkire maranjigua ngĩgamba na kuma andũ othe makahoria thitima itũra rĩngĩ ndĩna maũndũ mangĩ nĩ ndĩronyita ngui nginya ngahaka rangi ngathiĩ ndĩmĩigĩire kĩande ngathiĩ nayo nginya kĩrabu. Rĩu andũ makona maũndũ marĩa ndĩreka ti maũndũ mega ona hani makona nĩ ta mũndũ ũgũrũkire. Wacomokire atĩa waimire atĩa irima-inĩ rĩu rĩa alcoholism? Rĩu thutha wa kũgiĩka gwa kahinda kanene rĩ nĩ harĩ na andũ arĩa makĩnjiguagĩra tha na nĩ hathiĩte hagakinya handũ ngona rĩu niĩ hatirĩ mũndũ ũranjĩtĩkĩra nginya society yothe rĩu arĩa maranjĩtĩkĩra no andũ arĩa tũranyua nao arĩa tũreka mĩtugo mĩũru nao. Na nĩ ndonete rĩu ndingĩhota kwĩruta rĩu nginya ngageria gũ-commit suicide ngĩgeria kwĩyũraga maita matatũ no ndiatirĩ ona rĩmwe rĩa twĩkire successful. No rĩu nĩ hagire na mũndũ wanjarĩirie na akĩnjĩra ũhoro wa gũcenjia no rĩu ndingĩahotire na akĩnjĩra no ndwarwo rehabilitation. No rĩu rehabilitation ĩno nĩ yendaga mbia. Rĩu nao bamĩrĩ yero ũhoro wa rehabilitation maraiga acha ithuĩ tũtingĩetha mbia nao nĩ wĩra wa tũhũ tũkũruta ithuĩ tũhoya Ngai akue tondũ rĩu nĩ tuona no na mũndũ arahoya ndarahoya na ũru no arahoya nĩ ũrĩa ũragiĩka na ũrĩa ũmagiire marauga kaba ũkuĩte rĩu nĩgetha at least kũgĩe thayũ no tiga kũgiĩka mone ta rĩu ndĩratinda ngatũra na madenti makaigua no mbara na kũu rĩu makona mũndũ kaba ahurũkĩte rĩu twĩke atĩ rĩu kwendekana 105,000 rĩu makaiga matingĩruta andũ makaigua atĩ nĩ gũtwara no rehab makaiga angĩkorwo mũciri no atige njohi gũtirĩ mũndũ ũtangĩtiga tondũ rĩu harĩa ndakinyanĩtie nayo rĩu niĩ andũ nĩ ndakinyĩte mũico na ngona rĩu hatirĩ ũndũ ingĩĩkĩra niĩ mwenyewe na nĩkĩo wonaga nginya ngĩgeria gũ-commit suicide. Haya ũgĩcoka wathiĩ rehabilitation kũrĩ kũndũ wateithĩkire? Rĩu nĩ ndathiĩ rehabilitation nĩ ndamakire tondũ ndakorirwo na niĩ kwĩna angĩ mena thĩna makinyĩte kũndũ kũngĩ matũmĩrĩte drugs ingĩ magakinya kũndũ kũngĩ kũngĩra. Tau nĩ ndonaga ta rĩu ũkona andũ maratinda ku makĩũrũra manyuire bangi ya mathũkia mĩtwe watinda ku akĩũrũra atarĩ nguo nĩ ũgũkora angĩ marakoma rũcinĩ ũgakora nĩ mamĩire ũrĩrĩ wa mũria kaiga nĩ ararotire agĩciara ũkona andũ na maũndũ maingĩ kũu rĩu ũkona at least nĩ ndĩrarĩ a bit better no rĩrĩa ndaninire mweri wa mbere rĩ ngĩona at least rĩu nĩ kwagĩa na mwĩhoko tondũ he mũndũ waigire nĩ ekũndĩhĩra ngĩrĩhĩrwo yothe ĩtatũ ngiuma no niĩ rĩciria rĩakwa rĩa ngiuma ngĩciria atĩrĩrĩ ngĩciria ũhoro wa arata arĩa twanyuaga nao
ngiona thĩna ũrĩa menaguo na thĩna ũrĩa ndarĩaga, ngĩciria ũrĩa ngĩmateithia. Rĩu hau nĩho ndeciririe ũrĩa ingĩanjia gũthoma, ingĩcoka thukuru rĩngĩ nyambe ngathome. Wathomeire kĩ? Ngĩamba ngĩthiĩ ngĩka certificate ya counseling psychology. Ngĩcoka ngiuma kũu ngĩthiĩ ngĩka diploma ya chemical dependency, addiction counseling na treatment. Yo nĩ ya gũtũma mũndũ amenye thigara icingira na njohi ingira mwĩrĩ ikaga mũndũ atĩa. Na ũrĩa ũngĩhota gũteithia mũndũ ũcio aime thĩinĩ wa mathĩna mau. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ ngĩka kĩrĩa higher diploma ya counseling psychology. Ngĩcoka ngiuma hau nĩ ndathire ngĩka gĩthomo kĩngĩ gĩtagwo TOT, rĩu nĩgetha ngoragwo ngĩthomithia arutwo ndĩrathiĩ gũthomithia Kenya Institute of Business na Counseling, kĩrĩa certificate na diploma. Ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩka nĩ ndekire drugs prevention science, tondũ nĩ ngoretwo mũno nĩ ndagire na wendi wa gũteithĩrĩria andũ na mũno kũrũa na ndawa cia kũrebia kũrĩa nginya mathukuru-inĩ, tondũ ndonire andũ aingĩ moragĩra mathukuru-inĩ. Rĩu hau nĩho ndokire ngĩingĩrĩra kũruta wĩra na mathukuru, gũthiĩ mathukuru ngamera ũrĩa bangi ĩkaga, tondũ nĩ ndakĩgeretie ona ni bangi ngakĩigua ũrĩa ĩrandwarithia, tondũ ndatukania na njohi nĩ kũgũrũka ndagũrũkaga ngĩmĩiga kando. Rĩu ngathiĩ mathukuru ngamarĩria, ngamera ndawa ici wanjĩrĩria hathiaga na stage ici ciothe ngamerethera, no gwĩka ona no na no gekora hana, either wĩkore nĩ ũkuire kana wĩkore institution. Thank you. Haya, reke tũke rĩu wĩna institution wĩnayo yaku ya gũteithĩrĩria andũ arĩa mena drugs ĩtagwo atĩa na ĩha? Rĩu hau nĩho ndakirire ngĩciria, rĩu ngĩruta wĩra ngĩona andũ arĩa aingĩ ndĩrarĩria rĩ nĩ marenda gũthondekwo, no athiĩ gũthondekwo rĩngĩ sometimes nĩ koragwo kwa expensive na andũ aingĩ matira afford. Hau nĩho ndagire na rĩciria rĩa kwanjĩrĩria Ahadi Treatment and Rehabilitation Center, tũkĩnyitana twĩ group tũkĩmĩanjia as a community based organization, tũkĩmĩanjia mwena wa Rironi, no rĩu nĩ ũndũ wa gũkombora kwarĩ na mathĩna maingĩ. Rĩu nĩguo ndonire ndikũraga kĩroto gĩakwa, ngĩthiĩ mũciĩ gwitũ Kĩrigiti na ngĩaka center ĩyo kuo, na nĩkuo tũkoretwo tũgĩthaitĩra andũ arĩa makoretwo na thĩna wa njohi na ndawa. Thaa ici mwĩna andũ aigana? Thaa ici twĩna andũ 16 arĩa mekuo, twĩna airĩtu na twĩna anake, twĩna arutwo nginya thukuru, twĩna andũ agima na twĩna andũ othe mekũu. Mũndũ ũragia tarĩ mũciari ũrakwĩrorera agiĩtwo nĩ mũriũ kana mũndũ wao anyuĩte njohi nginya akarema rĩ, angĩkuona atĩ nĩgetha ũmũteithĩrĩrie mwana wao acoke raini? Okay, wa mbere tũtamba gũkinya hau rĩ, reke twambe tũrore mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ wĩna thĩna wa njohi na ndawa cia kũrebia rĩ, rĩu handũ akinyaga, tondũ niĩ nĩ thomete ngamenya nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩ mũrimũ na ũthiĩ ũkanyita meciria ma mũndũ, na it is the only disease ĩrĩa ĩkoragwo characterized na denial, tondũ hatirĩ mũndũ wĩtĩkagĩra ena thĩna, tondũ ona ũngĩkora mũndũ mũtaro wa gwĩtwo mwĩre nĩ ũnyuire ekwanjia gũkũruma ĩkwĩraga no mũrĩu ndanyuĩte, na nĩ wonaga kwĩna nditi, tondũ andũ aingĩ mathiaga kũgeria kwarĩria mũndũ ũyũ etĩkĩre gũthiĩ rehabilitation, na mũndũ obviously hatirĩ nĩ ũmwe haigana wĩtĩkagĩra. Haya, nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, mũndũ angĩkũkinyĩra na njĩra ihana atĩa? Aya, mũndũ no anyone Kĩrigiti Ahadi Rehabilitation Center, twĩna website www.ahadi treatment center, na twĩna Facebook Ahadi Treatment Center Facebook, na namba cia thimũ no ũtũhũrĩre nĩ 0704 525 568. Cokera rĩngĩ nĩguo mũndũ ndakaigua ndanaigua wega. 0704 525 568. Thank you mũno, tũgakwendera wega, nĩ twakena mũno. Ta wĩna mĩaka ĩigana kũmĩrĩra watigire? Nĩ 8 rĩu. Mĩaka 8. Rĩu wamĩona ũiguaga ndũngĩenda kũmĩona rĩngĩ? Niĩ ngĩona mũndũ akĩnyua njohi nyonaga mũndũ mũrwaru na mũndũ ũrenda gũteithio, tondũ ũrĩa wanjia ũmũthĩ tiga ũkanyua rũciũ na tiga ũkanyua mwaka ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũndũ wa mathaa tũtingĩkĩria hau, na nĩ twakena mũno mũndũ gwĩtwo Gregory Muchina, tũgakwĩhoera ũhotani thĩinĩ wa nyamũ yaku ya kana gĩtuĩko gĩa Ahadi Treatment Center kũrĩa Kĩrigiti, na nĩ ngũka gũcera rĩmwe nĩgetha nyone nginya nĩ atĩa mũreka. Asante sana. Ũcio ti mwanake thaa ici cia rũcinĩ etagwo mũndũ gwĩtwo Gregory Muchina, na rũgano rwake rũritũ mũno, na ngohoka nĩ wathikĩrĩria. Ndona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mwatũma cia kuga nĩ wakena na waigua wagĩa na mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ atĩ gũtirĩ thĩna na gũtirĩ irima Ngai atangĩkũruta. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya gũikia mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha twambe tũkorwo na DJ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo DJ Lil Russian. Nĩ tũgũthiĩ harĩ we nĩgetha atũmixĩre nyĩmbo cigana ũna. Coka tũcemanie na mũini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Katempa, nĩ egũtĩnia rwĩmbo rwake rwĩ ngumo mũno rwĩtagwo Deposito, o ũndũ ũmwe na rwĩmbo rwĩtagwo Kawĩra. Mũndũ gwĩtwo reke thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, nyambe thiĩ mwena ũrĩa ndambe gũtiga na DJ ũgwĩtwo Lil Russian nĩgetha atũringithĩrie cigana ũna. Kisana tutule nawe gutire kohanyana na gutire
gutire mundu ungi ingienda nawe baby tuthie nawe tu ona thirikari wewe wakwa aciari na andu itura moewe wakwa na tene ogotore wakwa oh yeah ona thirikari wewe wakwa aciari na andu itura moewe wakwa na tene ogotore ore wakwa tuthie gwitu mwendo wakwa ukangutware gwitu kombe muromo-ini na wero gitu yetwaru ona tumarigo tuthie gwitu mwendo wakwa ukangutware gwitu kombe muromo-ini na wero gitu yetwaru ona tumarigo rogorera iratoka bari ona kamufuto andu mamenye were wakwa na ugutura ure wakwa rogorera iratoka bari ona kamufuto andu mamenye were wakwa na ugutura ure wakwa tuthie gwitu mwendo wakwa ukangutware gwitu kombe muromo-ini na wero gitu yetwaru ona tumarigo tuthie gwitu mwendo wakwa ukangutware gwitu kombe muromo-ini na wero gitu yetwaru ona tumarigo ukangutware gwako mucie ugukuona mamito rathimo nduma situation maria ndinamo oh yeah yore gikeno giakwa nitumaga njiguire sawa gutura ngwendete owe endaga hindire turakisana guture nawe gutire kuhanyana na gutire mundu ungi ingienda nawe baby tuthie nawe tu ona thirikari wewe wakwa aciari na andu itura moewe wakwa na tene ogotore wakwa oh yeah ona thirikari wewe wakwa aciari na andu itura moewe wakwa na tene ogotore ure wakwa tuthie gwitu mwendo wakwa ukangutware gwitu kombe muromo-ini na wero gitu yetwaru ona tumarigo tuthie gwitu mwendo wakwa ukangutware gwitu kombe muromo-ini na wero gitu yetwaru ona tumarigo tuthie gwitu mwendo wakwa ukangutware gwitu kombe muromo-ini na wero gitu yetwaru ona tumarigo ndirikanaga ngarera wendo witũ nawe kawera wendo mũhio twendane tũtatũ tũĩ rũciũ twatiganaga ngarera ngake mĩciko mwana kawera ngeterera rũciũ woi woi rũciũ ire marĩ o maeni woi woi o maeni marĩa twekaga nawe ire marĩ o maeni ire marĩ o maeni woi woi o maeni ate marĩa twekaga nawe ire marĩ o maeni na wanjĩraga ndũkandigane ũnyendete mũno wendo wa ma na thakame gĩthũngũ-inĩ wahenagia na wanjĩraga ndũkandigane ũnyendete mũno wendo wa ma na thakame gĩthũngũ-inĩ wahenagia watuagĩra kabati na nĩkagũkuĩra kabeti were wendo mũhio twendane tũtatũ tũĩ rũciũ waimbagĩria ngahũma wanyina na karwĩmbo ngakoma ngeterera rũciũ heiya rũciũ ithe marĩ o maeni woi woi o maeni marĩa twekaga nawe ithe marĩ o maeni ithe marĩ o maeni woi woi o maeni marĩa twekaga nawe ithe marĩ o maeni na wanjĩraga ndũkandigane ũnyendete mũno wendo wa ma na thakame gĩthũngũ-inĩ wahenagia na wanjĩraga ndũkandigane ũnyendete mũno wendo wa ma na thakame gĩthũngũ-inĩ wahenagia
nduraga ngwethaga makinya mwendwa nirenga kuona tuko muthenya okerero mwendwa nirenga kuona nduraga ngwethaga amakinya mwendwa nirenga kuona tuko muthenya okerero mwendwa nirenga kuona ngoro ndikweta ikahuroka itakuonete ngoro ndikwetania ikahuroka itakuonete On the beat. nduraga ngwethaga amakinya mwendwa nirenga kuona tuko muthenya okerero mwendwa nirenga kuona ngoro ndikweta ndikahuroka itakuonete ngoro ndikwetania ndikahuroka itakuonete kana kanikora kona kora kora na kokora kora kana kanikora kona kora kora na kokora kora Somalia, Canada, Arabia, Kongoka, Tanzania, Uganda, Canada, Burundi, Kongoka, Wehida Somalia, Canada, Arabia, Kongoka, Tanzania, Uganda, Canada, Burundi, Kongoka, Kolondi kwete, nikauroka itakuonete, Kolondi kwete niye, nikauroka itakuonete. Tovie mudo hadan sagate ogo tio stronghold yako gwakinyira ni ku dance but as expected message nyingĩ nĩ cia bebe ati kwaja waraji leta westa kumathika. Thank you so much no nikore Katempa. I was waiting for this. Penda wewe sana Katempa. Love your music. Asante. Usiakwendete na kenda nginya music yaku. Kwa natia. Mothe ni kwega muno Njoroge. Ni kwega biũ. Ucenjetie muinire wa Ũgĩkũyũ ukauhe kĩrĩu ukamenya na kĩrĩu. Niki gĩa kuheire rĩciria rĩa kwenda kũina nyĩmbo cia Gĩkũyũ na ciraina na rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ no ugacina na kĩrĩu, design ya kĩrĩu. Okay, oinire ta biashara utorea smart wa mama arakiugire maica ni kurisk. Na Deda ona kamera no kurora. Ngikirora oini wa Gĩkũyũ ni ndonire hena gap. Maybe ni kuri nyĩmbo maybe citatukinyeire. Nyĩmbo ici ciĩtagwo urban cia Gĩkũyũ. Na ngĩoka na rĩciria rĩu rĩa gũthondeka nyĩmbo ta icio. Na njiguaga mwacinagĩra university. Nikuo ndambire. Ndio warĩku. Ndĩrathomagira Kenyatta University last year. Nikuo ndĩrarĩ. Na nikuo warekondeire nyĩmbo ici nyingĩ ciaku. Nikuo ndainagira okuo. Na andũ urban youth ĩraiyũkia nyĩmbo ciaku na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ macioete wega tondũ nĩ ngoretwo ngĩka events ona ta rĩu weekend ĩno no ngũthiĩ kũndũ. Ndũkiuge kũrĩa ũrathiĩ nĩgetha rĩu mũthenya wa rũciũ ngakorwo ũhiki na gũkũ Banana wa nyina wa Joy nĩeroreire mũno, alafu hwainĩ tũgacoka tũthiĩ raundi ya mũndũ gwĩtagwo Sheka Junior, alafu Saturday nĩngakorwo Bakũyũ Stadium ngakorwo ngĩperform. Baithe kwanyu gĩcagi nĩkũ? Gwitũ nĩ Ũthaya. Andũ a Ũthaya moete nyĩmbo ciaku na njĩra ĩhana atĩa? Maciendete mũno na makanyenda onani. Ndũkĩmageithie. Nĩ ngũgeithia aciari akwa othe barĩ kũrĩa mwena wa Ũthaya, andũ othe arata akwa, my brother etagwo Kibe, ndamageithia othe, nĩ njũĩ nĩmeroreire. Na mũndũ no yũrie ũrathomagĩra kĩ? Ndĩrekaga kosi ya warimũ. Haya ũrĩkoragwo wĩ mwarimũ no kaina? Ota mwarimũ George Wanjaru. Na ũngĩ ndĩronia horetwo Karo wa Subukia. Maraina nĩ arimũ a high school. Na ũhota atĩa kũ-balance gũthoma na art? Maũndũ macio rĩ, kũringana na gĩthomo kĩrĩa ndĩrathoma, ndĩrekaga Gĩthũngũ na literature, ũgakora literature ina a lot of art. Na poems nyingĩ mũno. Na poem nyingĩ, so ti challenge harĩ niĩ. No ndamenya nginya Shari nĩ ũrona ũrĩa arakwĩra atĩ wĩ mũthaka. Asante. Ũra-appeal kũrĩ generation ĩno nini. Nĩkĩ ũramathomithia na nyĩmbo ciaku? Nyĩmbo ciakwa nĩ nyĩmbo hũthũ
na ciĩna gĩkũyũ kĩhũthũ tondũ andũ arĩa tũciarĩtwo mahinda maya ma thutha tũtirahota kwerewa gĩkũyũ kĩngĩ kĩrainagwo tene so ũgakora andũ acio most of the time to matingĩhota gũthikĩrĩria gĩkũyũ kĩritũ mũno marathikĩrĩria nyĩmbo cia gĩthũngũ ndĩrenda kuhĩrĩria makĩo nĩgetha one ũguo ũmenye ũguo nĩraiguĩka wega na kandũ marakwĩra mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Mary Lincoln aranjĩra nĩendete nyĩmbo ciaku mũno ona akĩinaga cia kĩgoco ona Njoroge James aroria ai mũndũ ũcio nĩaratikia nja ona aini aingĩ a gospel mauga ona nyinaga tarĩ gospel no nyĩmbo ciakwa nĩ cia wendo na nĩ ũkĩwendo na gospel ititiganaga mũno no agĩthiĩ nginya nĩ Joy Wakagio aranjĩra nyĩmbo ciake nĩmũkenagia mũno na kwanja rũrũ endete rwĩmbo rwaku rwĩtagwo Kawĩra andũ aingĩ nĩ mendete rwĩmbo rũu gwĩciria nĩ maũndũ managerera onao na nyona kĩrĩtikũ tarĩ nguo mũkomo gagĩthambia nguo kau ga Kawĩra gakoragwo gakĩhũra nguo hau nja tũgagĩthaka ũguo ũkĩririkana maũndũ marĩa makĩhandĩkĩte mbere ĩyo thengio kahinda gatĩtĩkĩria na DJ rĩ nĩ tũgũkũhe kanya ũtũinĩ rwĩmbo rũmwe tũkĩrĩkĩrĩria haya na DJ Russian mambo poa sana sasa hai leo umetumikisia poa sana hata kama zingine zinapita Russian kwenye ni wapi? Mimi ni mkaji wa Mombasa lakini nimeishi Kenya sana. Mombasani. Na sasa hii kazi ya kumix ulianza when? Nilianza kitambo 2012. Kama miaka ngapi na nini ilikuvutia ukataka kuwa DJ? Okay, mimi napenda muziki. Ile sina sauti ya kuimba. So afadhali mimi ni mtangazaji na sina miguu ya kudance. Sasa na wewe una sasa mimi sina sauti. DJ kuna ngoma yake anapenda. Tuseme kama ni DJ kuna ngoma ambayo wenyewe unapenda zaidi. Kama sasa ni ngoma gani iko juu zaidi ya Kiswahili sababu ya Kikuyu nimeona umecheza. Ya Kikuyu okay. Ya Kiswahili ni gani umeona inashika zaidi? Okay, ya Kiswahili watu wanapenda sana hii ngoma inaitwa Kwangu Harusi. Sijaelewa ni kwa nini watu wanapenda hii ngoma. Watu wanaipenda tu? Watu wanaipenda sana hii ngoma. Na wakati unacheza muziki nini unajihisi umefikia kenye ulikuwa unatarajia ulipokuwa mtoto mdogo? Hivyo. Na mbona ukatafuta jina Russian? Urusi. Kwa nini ni Mrusi? Yes, mamangu ni Mrusi. Mamako ametoka Urusi? Urusi wapi? Ndio maana pale Moscow. Moscow? Ushaitembea Moscow? Bado nitembea nikiwa changa, hata sizikumbuka. Haya, wacha tusikie kidogo tu Kwangwaru. Musikio Kwangwaru. Kwangwaru jamani. Inaitishwa kila time ukicheza mix nakwambia. Lazima ndio hiyo. Lakini sasa si tunasimama lazima ucheze. Mimi si nimekwambia na mimi hiyo si my stronghold. Inabidi tu ucheze hata kama ni odi ile hata hiyo odi dance tu. Na zile vitu zote nimeshika. Lazima. Sasa kwa labda watu ambao mademo ambao wanataka kuingia kwa hii kufanya kazi ya mixing nini unapaswa kuwa nayo? Well, lazima ukuwe na ile passion ya kuingia, lazima ukuwe na ile interest, alafu ujikakamue. Unajua industry ni ngumu, lazima ujikakamue. Kisha utafika. Unajua ni interest that matters more. Sasa kule Mombasani wanakuchukulia vipi wakisikia ni Kipusa ambaye sasa leo ndo anatumixia? Watu wa Mombasani wanasema vipi? Wanafurahia. Na sasa wakati unamixia wapi? Watu wanaweza kupata wapi? Kwa sasa niko Nairobi. Kwa hivyo unaweza nipata pale Next Gen Mall ya Mombasa Road. Golden Ice. Hapo ndo watu wanajinice. Yes, watu sasa mkuje huko. Na sasa ngoma ya Kenya yenye inashika hiyo nimeona ni ya TZ ni bongo. Yenye inashika zaidi ya Kenya ni gani sasa hivi? Ya Kenya ziko nyingi. Unajua ni tofauti. Sasa ni ngumu kupinpoint ni gani. Hebu cheza moja tu yenye inashika zaidi ya Kenya sasa hivi. Okay, mimi yenye nimeona vijana wanapenda sana. Yenye unaulizwa kila time ukiingia lazima watu wanauliza. Kila time unaulizwa, mimi upatanga naulizwa hii ngoma hii hapa. Sijaelewa ni kwa nini. Wacha tusikie gani. Sijaelewa ni juu iko na sijui ni wavijana ndio wanapenda hii ngoma, wanaipenda. Nimekwambia sio tunasimama hivyo. Na mtu anafanya hivi. Hata nitaita rafiki yangu. Unasema nini? Kuja ka tempo unisaidie kudance hizi. Kama tu. Sasa wakati musicians wenyewe hizi ngoma venye mnawamixia, do they get anything? Kuna kitu mnawasaidia aje kupromote na nini? Sisi tunawasaidia kupromote like marketing now that we play them in different clubs. Na hiyo
clubs ndio watu hukuja, so hapo ndio penye watu hujua hizi muziki hizo. Watu wanasema wekuo tadoro. Wekuo tadoro. Wekuo tadoro. Hata sijui. Yani kusema yani wewe una kama sasa ingekuwa ni lugha ya mtaani ningemwambia nini? Umeiva. Hata unje. Sana na wengine wanasema na kuna ndima lako gaijeta mundu gitoka rimio kwiriria kama udari ukari kurikia turarikia mathaa maitu niguthira marathira. Kama musician hii mambo ya mixing inawasaidia namna gani? Ma DJ wanatusaidianga sana upushi nyimbo citu na gucitwara kuri mafans maitu. Ni ukorete ni wonete uhoro wa CD rabi wega, so andu aya ni makinyagia nyimbo citu kuri mafans. Sasa chezea Kamau moja, anaitwa Kamau Kang'ethe. Mchezee moja alafu dance. Si tunacheza ndio hii hapa tunacheza. Ya vijana leo ni Friday. Leo ni Friday. Ya vijana. Ya vijana. Uko na ya huyu nani? Latest time ya zamani kidogo. Yoyote tu. Nitafutie mudo wa Tanzania tumutaka Professor J. Professor J. Ili anasema hapo vipi? Na lazima niende ukidance. Na nikwambia unaona Kamau yeye pia ni shabiki wa Beyonce. Beyonce anampenda sana. Ukikosa hiyo nitafutie mtu wetu anaitwa Jua Kali. Iko. Huyu hapa. Professor J. Acha tu. Tunamwangalia. Hapo sawa. Hapo sawa. Sawa. Ini noma. Katamba amesoma tu. Sasa tukimalizia, sababu utatuachia na ngoma moja ama mbili yake moja ambaye atasema ndio mchezea na yeye tumwache akiimba. Wakati hauchezi muziki ni nini nyingine unafanya Russian? Mimi niko na vitu nyingi mimi hufanya. Mwanzo napenda sports. Unapenda sports, unafuatilianga sports? Si ati nafuatilia, mimi ndio nacheza, si ati nafuatilia. Na usiniambie football. Unafuatilia gani? Unafuatilia gani? Swimming, Olympics. Kabisa. Sasa mtafutie ngoma yake moja ya Katempa tumwache hapa akituchezea, na sasa mtacheza na yeye na mimi nikitoka tutatoka na Kamau kama Kamau atabaki. Sasa tuache kwa studio, mkimaliza mtatoa vitu zenyu na muondoke tupatane siku nyingine. Lakini ya mwisho kabisa ni gani? Kule Mombasa. Mombasa ni raha. Ni raha. Ulikuwa unataka raha. Sasa wewe raha zako kule Mombasa wafanya nani pale? Mko na tuko na nani? Tuko na watu anataka kuuliza sababu hata wanauliza vijana wanauliza kuna mshikaji wanitafute kwa DM. Kwa DM. Mtu atume DM. Sasa ni ile unatuma message yenye haionekani na watu wote. Hiyo. Haya basi sawa, tutakutafuta. Na tunatuma shout out. Tuma shout out kwa watu wawili watatu. Sasa nitume mpaka na shosho huko. Shosho. Tumetuma shout out kwa anaitwaje? Madije wote wananiona, mashabiki, mafans, familia. Kila mtu amenisupport pale Kisumu, Eldoret, Busia. Na mnambatane wapi leo jioni? Na leo jioni tupatane pale Golden Ice Next Gen Mall. Kabisa. Kamau, thira ketwire mwiroreri wa Inoro TV tugutigira ya ageni aitu muthenya wa muthe tugutiga DJ Russian agigumixira rwimbo rumwe na kana igire mathaa mangitekeria nie ngwendere wiroreri mwega wa tafari itigarite kwa Inoro rucine. Aria mara graduate umuthi kuria Mount Kenya University na aria mara graduate kuria KU na kundu guothe kwina graduation ina graduation njega ni tugucemania muthenya wa Jumatatu ngaienda o haha Inoro rucine. Thengio muno muthenya wa Sunday tucemanie Inoro FM mahende ya tafarira ya gogoyo ya nyimbo cia tene thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaini. Tita guko kumagwo ungĩigua nĩ kwenda kũrĩa gachoma ngora Kiambu Road. Kabisa. Russian uwanja ni wako. Inua. Kuma twacemania maũndũ magĩcenjia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragetha wendo muoroto nĩ kũhikania gĩkeno kĩa andũ erĩ mendainane makĩaiki matũranie reke twendane na tũikaranie
nanuka na ndige reke twendane na tuikaranie nanuka na ndige ayona namukite nimetekera yore wakwa wangoro ore wangoro ureke kuma kwengai wikiumekega kienyene yore wakwa wangoro iyo ari ngoro endatekera utweka wakuwa ngoro tuture tene na tene tene na tene tutigithanio nĩ gĩkuũ tene na tene tutigithanio nĩ gĩkuũ